ndona budget ino ni njega, and especially yukite kahinda gaka turauma kuri thirikari ĩmwe nginya thirikari ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgakorwo ĩkĩingĩra hihi harĩ maũndũ magakorwo magĩcenjia haha na harĩa, na budget ino nĩ rongoreirie mũno gutigĩrĩra nĩ yatiriha mawĩra maingĩ marĩa mambĩrĩirio nĩ thirikari ya Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Koguo budget ino mũno nĩ ĩraegemea gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria miradi mĩingĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari. Nĩ budget njega, na tũngĩoha mũthiori wega, tũngĩnyitia wega, ino nĩ budget tũngĩhota gũkorwo tũgĩtwara na tũtwarithie bũrũri na mbere. Ũtukane na Wanjikũ wa kawaida ũrore ũrĩa aragirĩka, tondũ korwo nĩ ũĩ maũndũ marĩa mũndũ wa Kenya aragerera, budget ĩyo ya ũmũthĩ ndĩngĩathomwo ũrĩa yathomwo. Turenda kuigua budget ya kũgũithia mũtu, budget ya kũgũithia indo iria tũhũthagĩra o mũthenya, na budget irathaitĩra Mũkenya wa kawaida ũrĩa ũkuĩte ng'ong'o mathĩna ma bũrũri wa Kenya. Na wa mũico nĩ tũtige o hĩndĩ tuoka gũkũ gũthoma speech gũkorwo tũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi wa thĩ mũno. Thirikari ĩno ĩhinyĩrĩirie mũtwarithia wa boda na njĩra ya maguta kuongererwo bei, ĩkamũhinyĩrĩria na njĩra ya kũnyitĩrwo boda yake atekĩte mahĩtia. Marona kũu ti kũiganu, rĩu ningĩ ũmũthĩ moka kũhinyĩrĩria boda na budget. Atĩ mũtwarithia wa boda arĩbindagwo agate insurance ya andũ arĩa arakua. Tũrathiĩ tuongereire mũtwarithia wa boda mũrigo nĩkĩ? Na nĩ mũndũ ũraruta biacara harari ya gũkorwo akĩheana ũkinyanĩria na ũkui thĩinĩ wa economy ya Kenya. Hau hatirĩ na kĩhoto. Ngoro nĩguo igũrũ mũno tũkĩũria nĩkĩ ongoro nĩ thitima rĩ tũka address ongoro nĩ Ministry ya Energy inyihanyihirie andũ arĩa marĩ na iganda thogora wa energy kana thogora wa thitima, nĩguo naguo thogora ũcio tũwehererie Wanjikũ ũrĩa ũrathiĩ kuongererwo. Koguo nĩ andũ moe responsibility thĩinĩ wa harĩa mũndũ arĩ, na ndageterere kwĩrwo, ndageterere atahe thirikari ĩgoka. Mũndũ ũrĩa wĩ thirikari no rutagĩra obici ya thirikari amenye we nĩ thirikari na nĩ ororetwo igũrũ. Koguo tũtige kũigĩra mũrigo, tũigagĩrĩrwo rĩngĩ politicians kana mũtongoria wa bũrũri nĩ atũtiganĩrwo no he andũ marutaga wĩra marokaga obici mũthenya na marĩhagwo mbeca na mbeca cia arĩa marĩhaga magoti. Kuga thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũkomba na budget ya rehete ya trilioni 3.3 na egũkomba makĩria, arakadirie egũkomba bilioni 846, no niĩ ngĩciria na meciria makwa agakũngania mbeca iria arauga ekũngania mwaka-inĩ wa gĩthurano ciaga egũkomba makĩria ma trilioni 1. Gũthiĩ gũkomba mbeca icio nĩ kuga tũgũthiĩ na mbere thirikari gũkomba mbia na ciage gũkombwo nĩ andũ a biacara. Koguo mũtũrĩre wa andũ ndũkũhũtha. Warora ngo nĩ maũndũ mamwe marĩa ndaigua propose nĩ maũndũ mararongoreria gũkũria biacara nene. Biacara nene cia makambuni ma insurance, kuga atĩ mũndũ wa boda, mũndũ wa tuk rĩu oe insurance nginya ya mũndũ ũrĩa akuĩte. We wakuo nĩ boda rĩ, wakuo nĩ tuk rĩ, wagĩrĩire gũkorwo thirikari ĩbangĩte mũbango ũrĩa gũkorwo na personal accident cover thĩinĩ wa mũbango wa NHIF. No ti kuga atĩ mũndũ wa boda oere passenger wake insurance. Ũgitĩri no wathiĩ wega mũno, na ngwĩciria budget ya ũgitĩri nĩ yangenia. Ĩrĩa ĩngĩ yangenia nĩ budget ya mwena wa andũ arĩa akũrũ, ndona nĩ marorwo ũhoro wa kũheo bima ya ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa youth itũ na kũheo mbia cia kwanjia biacara. Mau nĩ maũndũ mega.